tongo nĩ kwa rĩu wa Ngai nĩ ũhoro waku. Ithuĩ nĩ twamenyerete tongorio. Nĩ mangĩatwĩire maũndũ macio mangĩ mothe, no gũtiarĩ mbia cia rũgendo. Ndoimaga gwitũ Kamũyũ thaa 11 na thaa 11:30 rũcinĩ, ngahĩtũka Nandi Hills na ndĩthiĩ Savani, ngakinya thaa 2:30, na ndirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa no gĩkabũ na cuka na Bible. No kũrĩ ũndũ tuonete, kũrĩ twaiguĩte. 1973 ngĩthoma Maraki 3 mũrani wa 10, atĩ ngeriai, test me in this. Na Ngai ndoigĩte kaingĩ mũgerie, na nĩoigĩte ndakagerio, but test me in this. Aya, hope nĩ mũraigua. Oigĩte ndũkagerie ũ, Jehova Ngai waku. No akiuga in this, nĩ ndamũhe rũtha, test me in this. Test me in this. Rehe icunjĩ cia 10 na mĩhothi, na inyuĩ muone kana ndikuria irathimo kuma matu-inĩ mwage ha gũciga. Amen. Nĩguo ndĩroragia Ngai atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũrathĩnĩka ta ndore matarehonokire, ona ndũhonoku nĩguo maroneka makĩna mbia kũrĩa honokire, na ũkahana kanitha-inĩ Ngai ta wacokanĩria athĩni kiumia-rĩ. Nĩ mũcemanio wa kĩ? Wa thĩni. Nĩũrĩũrire Ngai. Niĩ no nyende Ngai, niĩ nĩ ndĩramaka. Tondũ ũngĩenda harĩa athĩni macemanĩtie aingĩ nĩ kanitha-inĩ. Rĩu Ngai ngakĩũria atĩrĩrĩ, Ngai, nowe Ngai na andũ a nĩo Ngai, na ici nĩ mahotete kũiya enough. Nowe Ngai ndũrĩ ũrahe andũ aku enough. Nĩguo nderirwo ũhoro wa maandĩko maya, try me in this. Niĩ ndathire ngĩhoya nyina wa Sera mũtumia wakwa, kamũkebe karĩa twanyuĩte miro, nĩ mũĩ miro, kamũkebe karĩa twanyuĩte miro gathira, ngĩra nyina wa Sera, in the name of God, tondĩ na mbia cia gũtwara bengi, gĩcunjĩ gĩakwa 10 kĩrĩkoragwo haha. Ũguo nĩ tuga mũtingĩruta mbia haha. Ngĩmwĩra nĩ gaka, ndona ciringi ngoka ngekĩra 10. Ngona ciringi 10 ngekĩra ciringi. Ngĩka ũguo 1970. Na mbeca icio kamũkebe kau nĩ koyo nĩ nyina wa Sera. Ti kwa ngĩruta mbia cia maguta ma tawa. Icio itingĩruta, ona ndangĩruta mbia cia ndawa. Nĩyo bengi yakwa. Kiumia ngatwara kanitha-inĩ. Rekei ndĩmwĩre, mwaka ũcio ũgĩthira, ngĩhingũra akaunti ya mbere Barclays Bank, Moi Avenue, Eldoret. Niĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndigũkĩte ndĩ thũ yanyu, na kaingĩ mũnabii ti mũrata wa arĩa akora. Wow. Thĩna nĩ riu, ona ũtonga nĩ riu. No ũtonga wĩ kĩrĩa kĩwĩtĩtaga, na thĩna wĩ kĩrĩa kĩwĩtĩtaga. Ũngĩtuĩka mũrũi na Ngai, angĩkorwo ndũngĩruta mboga ĩmwe tware kanitha-inĩ-rĩ, na ndũngĩtwara itumbĩ rĩmwe mwakinya 10-rĩ, na ndũngĩtwara ngũkũ ĩmwe-rĩ, na ndũngĩtwara ng'ondu-rĩ, andũ othe mehokete njĩra cia thĩ, we ugĩte wĩhokete matu-inĩ. Nĩkĩo ũtũraga wĩ stagnated, tondũ ũraiguithania na njĩra ĩrĩa ũthurĩte. Amen. Amen. Niĩ ndũgamĩte ndĩ mũira wa Ngai. Ngai no eke ũrĩa oigĩte. Ngai no eke ũrĩa ekĩte atĩa? Oigĩte. Na niĩ ndamwĩra Ngai no eke ũrĩa ekĩte atĩa? Oigĩte. Twathiaga na magũrũ kuma Cape Cabos gũka Kamũyũ, Kamũyũ Cape Cabos, twathiaga na magũrũ, twakinya Moro, gũtiarĩ mbathi cia gũthiĩ Eriguruoni, twathiaga Leguruoni na magũrũ, kuma Moro gũthiĩ Leguruoni. Kĩu nĩkĩo twarĩ nakĩo, twarĩ anake na twarĩ na hinya. Rĩu andũ acio matuonaga, tondũ amwe nĩ matũire, manyona V8 moigaga Ngai, Ngai, na nĩ ngoiga Ngai, moiga Ngai, na niga Ngai. Ona niĩ Ngai nĩ angegetie. Ngai no akũgegie. Angĩkorwo Jabezi nĩaria na Ngai,
nati pastor wa muririkania nati muthuri wa kanitha niwe woka kwi Ngai era Ngai reke mandigeke uru na ndigatuike ruo garura onawe hoya ihoya riu. Hallelujah. Ni Bishop John hey we Bishop adwa yaku aria mekuigwo nduyu mane mego surprise aya mego twarithia ngari ciao Direktari na ngari toiga atiri ino no igwe ingeikarira endi aikare ihandu kuria hanyure gwe nderaga Ngai atiri Ngai na tena maguru meri mwathani Ngai akaide mwire ngithie Nandi Hills kuma rucini thaa 11 guthie Savanity Estate nigwituka Nandi Hills na rekaide mwire ndatwikanagiria migunda ya thungu ya kahua na ya majani ndona mundu okete na ngari ngamwika uguo makona uyu wi wike kahua ine no guthie no ngai muguru kana muici makaru magatwara ngari na nyamu reka hura na rukungu oria ndarugamie kora ngakira Ngai atiriri Ngai ona gondo kumaidi niiri ndukimaidi buku riri ndukimaidi riu ri Ngai nie ne gwete Bible ona go even na nigo ndawega Ngai ona giako kumako even if you don't mind me ibuku ri tikigarukairwo ni rukongo muno riu ngari ino ndegi mamucie tutari na Bible todo Biblia niyo yaheirwo ngari. Wow. Eno ti ngari ya marai eno ne ngari ya Biblia na nderaga Ngai nima andu acio na mari aturiku Ngai taicire ndirameka uguo kwamba ni hutie onyumire kamuyo riu uko ni kuri akiben riu ngagaria ina ngarugamia ina thoguo ikongerwo maguta rukunguru enough de choka kuhinguria maitho ndecianirwa thio ngakirwo mwathani Ngai even if you don't care me buku ina ndikigurukairwo ni rukungu muno ni ndakiheo ngari ndamenyire ti yakwa ni ya Bible ni nguagwo ni ngari ino hetwo hagukwirwo ni Bible nikiungira Ngai na Ngai riu ni agwetereire right now inyue muikarirwo ni ciama ongoro urenda kuhona ni ukuhona urenda mugunda ni ukuhona urenda giikao ni ukugia uikarirwo ni mecia ma biashara na ciana rugamai na maguru manyu rimwe ni ndirathire kundu ndirakora kwina cia makanitha ngoria haya ngerwo ko uhoere Kenya giki ni kiao ni gia kanitha turahirwo ni nyumba ya Waithaka haya tukahoera tugaikaga tugathie kungi giki ni kia kiraheanirwo no ni nyumba ya Samueli haya tukahoera andu acio ri ono ngiethogo wa Tanzania ono rehogo wa South Africa ono wa India ndukagiria marathimo. Amen. Tiga gwika tondu andu ni mareka gia na gutukuria kuiguaga gia na ritho riria rionaga toguo wike Jobu akoiga thiini wa mundu kwina roho uheagwo breath ya Ngai ukagia na ugi tweka wa mwanya. Amen. Tiga gutweka ordinary ndukanare mbeca ciete gicunji itare gicunji ogo tige chuje ciete muhothi na ikuigua tondu Ngai araga try me in this ogo ni kwa kire gwita gicunji mane gicunji kire gwita muhothi ne muhothi no tie kwa ne gicunji na we ni witi gicunji ogo no ta mundu ria waiya na we ndu kire muici Ngai I hope ni mukunyenda nie ne jwe ne hinyire ihore andu amwe haha na ni ndahinya riri ringi inyu arume ukirai tugetha indo. Amen. Niguo
inyua rume ona ngodre kondo guthie ndwe na wira ukira ta wina wira. Yes. Ona kama ukira thome Biblia ucoke ngodwe na wira tiga kuonia ciana ndwe wira thie kanitha-ini oya Ngai. Amen. Ati utule TV-ini ndure mundu wa TV utoi na huria mubira nyonaga ndumoe nginya wa mbere na wa muthia. No ngemuria John 3:16 ni ariganeirwo. Ungemuria Malachi 3:10 eyo ndari amiona ati ngeriai. Ni ndirenda ku communicate utuhoe. Ni Ngai uroiga try me in this. Amen. Wahota guthie Katoroni. No githoma ni ukurone Ngai try me in this. No the Heaven's Gate. No ikara ko thiko 21 na 40. Ukihoya giki na giki na Ngai akwira stop try me in this. Ene oe bia tisia kwihingirwo by the way. No. Kiama kia mbeca ni kihuthu muno. Kiama kia bia tigia kwihingirwo. Acha. Wana mundu urehinga ni undu wa bia mwire aba ukire. Abothi John 3:60 Malachi 3:10. Tia guthie kuhoya mugerie. Ene murajigua. Wakora mundu urathire kwa thiko ithatu ni undu wa mbeca mwire aba ukire. Thie jo mundu gwitwo Malachi 3:10 try me in this. Muone kana ndikuria tabura indo ciage ha guikara. Ni ndamwira ni ndahoire kaburi yakwa ndikana komeke mundu tari githomo. Ngicoka ngithie ngiamedi ngimwira he handu ihwa rira ritarikire mwathani. Na tondu ukoragwo wikuo tena teneri ni tukuongerera na ndikana kome muthini. Kaburi cianyu itigakoma thini. Amen. Ndoiga kaburi cianyu itigakoma ki athini. Amen. Ore na nie ndina mutuma mugakue mwatonga. Acha nie ndikurehete gikuo. Kwanja hari andikionire to ndikionire ndigetha kiigirira ihiga gitingimenya na kuria nie njukire. Wow. Finally undu uria wikaga we mutumia uyu na muthuri uyu ugatuma Ngai akurathime umenyerere. Undu uria utumaga Ngai agutue exceptional ati ni mawe nduragiika na niona maundu ni marathie. Undu uria Ngai onaga ndukaweherie. Ucio utumaga Ngai acerere biashara yaku, acerere ciana ciaku cia thukuru, acerere muthuri guo kana mutumia, acerere aciari yaku ari hoyagira. Kiu Ngai onaga ona igia kuhunjia makiria hau. Kiu Ngai onaga makigitire. Ungiona ici moka urana kiu tu. Tona magikua igoti na mbia na ngari magutigire kiu gitumaga Ngai agucerere nuko na ngari njega. Amen. Iri gwika ati Ngai urathime andu aya. Kei twe moko maitu na iguru. Mundu gwitwo Jabez akiwa mwathani itikira dige nyitwo ni uru na itikira dikona digatuike ruo. Ona mutumia uyu maihore-ini riaku muthuri we nyumba ino mwanake na muiritu ona muhunjia ihore-ini ritu ati Ngai tutigutuika ruo tugutuika kirathimo na watu kirathimo to kirathimo ndu mekurathimo ona kiria wahutia ni kirirathimagwo no ria wambiriria ni uri theremaga. Oya imoko maitu ni ndamwenda ikaithano o mundu ahona mutigaikare thi no rire no kae no ndukarire tu no kae ira Ngai undu. Father, in the name of God, oh Lord, this is the 2024, Lord. This is the year of settlement, year of establishment, year of enlargement. Father, in the name of God, we pray that in the name of Jesus Christ, every boy, every girl, every man, every woman, every business, every endeavor, every project, everything that is present here will be a miracle from now. Guturu dotego tueka kiama. Alimere itu honio. Machiria mahonio. Mwadhani, enlarge our mind. Enlarge our territory. Enlarge our thinking. Enlarge our vision. Enlarge our victory. Enlarge the previous victories. Enlarge.
O rimatandara babu shindiriranda. Fitayarama satara babaranda. O rimatayaraba satara babaranda. O rimarababa shandara babura. Newega gai. Nitwale ya gutuika ruo. Nitwale ya gutuika ruo. Nitwale ya gutuika ruo. Kuri athuri aitu kana atumia aitu na ciana citu na aciari aitu na andu aitu na andu a kanitha nitwarega gukorwo twi ruo, nitwarega gukorwo twi thina, nitugutwia kirathimo. Indarama satarababura livasaya rababa shandarababura lilababa shandaraba likundia saya rababa liklamasikramaya yesuta leva yetu nirababa kamsia litarama baba shanda. We go sidia. In the name of God. Oh rima satarababura lilla baba shandara babarata sitarababaranda likusipoya rasieta litarama baba shandara babalanda inda yarababu kamsierata. Oh rama baba shandara babura inyarababa kamsagurutienga miguya sata yarababaranda litarama babaranda rababura inda yarabasata rababura. Oh rima baba shandara babura. Gai rathima kigongona giki, rathima kigongona giki, rathima ndungata John, rathima dada Rachel, rathima. Oh rima satara baburianda litarama baranda. Rathima shosho wa kigongona, rathima kanithoyo, rathima ndwaya, rathima miturire. Nitwarega gwitwo ruo, nitwarega kuhana ruo, nitwarega kurehe thina ani nyumba-ini ya Ngai, ani mĩciĩ-inĩ itu, ona kĩhiko-inĩ gitu. Riba endelea kuhoya o moko na iguru, kaira Ngai wa iguru. Tigana na andu, hoya mahoya maku. Gutu kuria kuiguaga ni gwaku. Ritho riria riona ni akuhete, ni agwikira mihumu ngoro-ini, no igue, no uhige. Indarabasata. Tugukoera Ngai Intarama satarababushi riba sandara balalanda. Oh rima sataraba baranda. Oh rima sataraba barande li sataraba burianda. Siatarama sataraba burianda. Onda ya sataraba bu. Oh rama sataraba bura. Oh rima sataraba bura. Oh ramashata.
Rima satara baburianda. Sandara mashendiria kuspelevara. Litriva satara mababushi. Litrima sitara babura. Liva satara babura. My Bible. Oh, my Bible. For the same. 2 Peter. 2 Peter. So that I can understand it. Already. You are blessed. You are blessed. Good. 2 Peter chapter 1. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and in Jesus our Lord. And his divine power has given us all things that pertain to life. Negwenda kuhoya mahoya meri nitukwamba njurie Bishop Jenga oke haha na Bishop John na Reverend oke haha maikare gatagati to tutihota kumukinyira inyuothe no inyuothe ni mukurathimwo ndoiga inyuothe ni mukurathimwo twaiga mwaka wa 2024 ni mwaka wa settlement mwaka nyumba na mucikare mutiguciaka mukue muguciaka na mwike atia na muikare mukuge na biashara na ithereme ni mukuheo mianya ni Ngai iria turaga imehithe iria turaga imehumbire. God will surprise you. Oya imoko na iguru. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord. Verse number 3. As his divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of him who called us by the glory and virtue. Gai waria memueo. Ne waria na ngoro citu. Maandiko ma maroiga mwathani ndure na thiri. Ndure kindu hingiriirie. In accordance to this book, you have instructed grace and peace be multiplied unto you. Gai, you have also instructed your divine power to provide everything we need pertaining to life and godliness. Oimo komanyina go de mwere. Gai oiga grace niweta watana ikoyo. Wega na thayo wa Ngai itwike multiplied. Ngai nya igura account nawe. You will enjoy the grace and peace of God. Come on, you will enjoy the peace and the grace of God. Number 2, you got ready. His divine power. Hinya wake wa Ngai. Ni umuhete. Na tondu ndurokite na ni ukire. Ni waheo. Hinya wake wa Ngai. Ni wamwekeria giothe mwendaga. Muturire-ini uyu na muheo Ngai nigetha indo icio itikamugoithie. Mutigatungatire indo, mutungatire Ngai. Ndarathima maguru manyu kuria mwathie kurogia thayu. Ndarathima moko manyu kiria mwahutia kirorathimwo. Ndarathima meciria manyu kiria mweciria kirodherema. Twetambia na ritwa cimwethe thiini wa ritwa ria Jesu. Twiga kirathimo kia migunda kia nyumba kia muthuri kia mutumia na ciana kiromucaria kiromwihumba ta nguo. Ngai wa muoyo athie mbere yanyu na thutha wanyu mwena na mwena. Oya moko na iguru ihware uruthikiririe kiria giothe aciari aku matageire
Kiria giothe guka gwatunyirwo. Kiria giothe baba wa guka wanyu atunyirwo. Nitwagiathiriria. Nitwagita. Kiamberie kumwetha. Kiamberie kumucaria. Ari migunda. Ari ithaka. Ari mbia. Ari biashara. Nicio niciambĩrĩria gũka. Mũrũgame wega thĩinĩ wa Ngai. Mũrũgame wega thĩinĩ wa kiugo. Mũrũgame thĩinĩ wa ngwatanĩro. Na mũrũgame wega kanitha-inĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Araika Ngai marotuĩka arĩithi anyu. Maromũgĩa mbere na mamũgĩa thutha. Mĩtũrĩre yanyu ĩroraiha. Nĩtwakania gĩkuũ. Nĩtwakania mĩtino. Nĩtwakania ndwari. Nĩtwakania thĩna. Nĩtwakania kĩrumi. Nĩtwakania ũru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Yũkai kĩrathimo kĩa Ngai. Mahĩndĩ manyu marogĩa na hinya mwerũ. Ngoro cianyu irogĩa na mahinya merũ. Ngoro cianyu irogĩa na maguta merũ. Ngoro cianyu irogĩa na maguta merũ. Mũrotungatĩra Ngai na ngoro cianyu. Meciria na indo cianyu. Ũrĩa mwendaga gwĩkĩra Ngai na mũtũũra mwendaga, Ngai aromũhotithia kũũhingia. Ngai aromũrathima. Andũ anyu arĩa mohetwo nĩ njoohi, makohwo nĩ Shaitani, marĩ anake kana athuri, marĩ atataguo kana mamaguo, nĩtwamohorithia tondũ nĩmetanĩtio na inyuĩ. Nĩtwamohorithia tondũ nĩmetanĩtio na inyuĩ. Mbura ya wega ĩromurĩra. Mwamwĩta aromwĩtĩka. In Jesus' name I pray. Rũgama ũyũ ũguo please. Rekei tũũrĩre Ngai rũĩ rwega. Rĩu kwĩna wega ũcio, nĩngwenda tũhoere Bishop wanyu na mũtumia wake. Bishop nĩerirĩirie kũ-maintain neema ya mĩgũnda nĩgetha one ciea na one mbia cia gwaka. Ndamwĩra atĩ na rĩĩtwa rĩa Ngai gũtirĩ kĩndũ gĩkũrũgama kĩgirĩrĩrie ũguo kinye. Ngai nĩeka, Ngai nĩekĩte na Ngai nĩekire. Turia mari tũkũhoere. Rogamai please. Roriai moko manyu nyuothe na gũkũ. Aujia arĩa mwĩ hau ũkai mũrũgame harĩa thutha nĩgetha mũgatuĩka ira ũrĩa tũigire. Rogamai haha hunjia ake. Ona hunjia acio angĩ ageni mũrũgame haha. Tũtingĩ maitĩrĩria mothe tondũ ona twagũitĩrĩria ndũngĩinũka ũtuĩka cĩra-inĩ. Roriai moko manyu na gũkũ tũrĩ. Nyitĩra maguta maya. Thank you. Bishop John na mũtumia waku. Nĩngũmũrathima na ngũmũrathimĩra maũndũ matarĩ maingĩ no nĩ ma bata. No toguo buku ĩno waiga. As this book has said, 2 Peter chapter 1 verse number 2, grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord, as his divine power has given you all things that pertain to life. Maũndũ ma kĩhunjio ona marĩa metanĩtio na mũtũũrĩre waku, pertaining to life and godliness, na Ngai ũgũkũthiũrũrũkĩria ũkũgitĩre. Ndũkahoya indo ici, ũrĩhoyaga Ngai. Na rĩu nĩndakũhoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, maũndũ marĩa mothe, just wait, don't. Maũndũ marĩa mothe Ngai anjĩtĩire ngeke, na tondũ nĩ woka kũrĩ niĩ, nĩndakũrathima na rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru. Indo iria itakinyĩrire na itianginyĩrire cia gũtungata, indo icio igwethe. Indo icio igwethe. Kũrĩa itathire, Ngai akũhotithie gũthiĩ. Ũrĩa itekire, Ngai akũhotithie gwĩka. In the mighty name of Jesus. John na Rachel, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru, magũrũ manyu marogĩa na hinya mwerũ. Kĩrĩa ndagitĩrirwo nĩ Shaitani na andũ gĩtikanginyĩre, nĩndamuohorethiria.
na kĩrathimo kĩrĩa ndĩna kĩo nĩ ndamũgaĩra. Mũtuĩke ehokeku na Ngai, na kĩrĩa gĩtũmaga Ngai amũrathime aromwe hinya wa gũkĩgitĩra. Ndamũrathimĩra ũũgĩ, ũmenyo, ũtaũku, kwendwo nĩ Ngai, kwendwo nĩ andũ, gwĩtĩkĩrwo nĩ Ngai na gwĩtĩkĩrwo nĩ andũ, ũtonga wa thĩ ũromwetha, mĩgũnda na ithaka na nyũmba, na mbia cia gwaka makanitha, mbia cia gwaka mathukuru, mbia cia gwaka Bible school. Na Ngai aronjiga ngona maũndũ macio. Ngai aronjiga ngona maũndũ macio. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, moko mroke na goko tafadhali. Asante, ewe Mungu wangu, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wangu. Mwathani amũrathimĩre ũũgĩ, ũmenyo, iaka rĩa maguta, mũtũũrĩre mũraihu, ũtarĩ na njai na ũtarĩ na kĩrĩro. Kenya ĩromũrathima, Afrika ĩromũrathima, Afrika ĩromũrathima, thĩ ĩromũrathima, Europe ĩramwĩtĩkĩra, na mĩrango ĩhingũke. Na tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, gĩkeno gĩa gũtungata kĩromũingĩhĩra. Aciari anyu na ciana cianyu marogwatĩra kĩrathimo gĩkĩ. In Jesus name nĩndahoya makanitha makwo, makanitha makwo, ugaithwa kwa makanitha makwo, makanitha makwo, makanitha makwo, shukuru ciakwo, dispensary ciakwo, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Forever you are blessed. Amen. Forever you are sustained. Amen. Forever you are guarded. Amen. You are guided. Amen. In the name of Father and of the Son and of the